Evaningai na irathimo icio itũre wimenyerie gwikara magũrũ-inĩ ma Ngai magũrũ-inĩ ma andũ. Kĩrĩa kĩaninire mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩkĩo gĩatũma nduge ũguo. Kĩrĩa kĩaninire Samson nĩ gũikara magũrũ-inĩ ma Delila. And that man was very careless. Eragwo wewe Mũnazarethi wamũrĩirwo Ngai ndũkanarie kĩndũ kĩ magigi. Ndũkanarie kĩndũ gĩthahu. Nowe nĩ tondũ wa kwa kwĩmenya na ũkwe mũndũ wĩ careless agathiĩ nginya harĩ kĩndũ gĩkuo akoya ũkĩ agatwarĩra aciari ake. Owe nĩ Mũnazarethi acoka agĩthiĩ magũrũ-inĩ ma Delila. Hau nĩho athire kwĩranĩra harĩa hinya wake ũtũũraga na hau noho athirĩire. Kũu tũkwenda kũrũgama, no kũu tũkwenda gũtũũra, no kũu tũkwenda gũtũũria Ngai. Hallelujah, praise the Lord. Ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ no nginya twĩrute gũikara magũrũ-inĩ ma Ngai.